Nĩndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Kahinda kangĩ gaitũ ga kũnyitanĩra, kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Twĩna mana, twĩna mwĩhoko mwaka ũyũ Ngai nĩegũtũrĩhĩria, Ngai nĩegũtũcokereria, na nĩtũkuona recovery nene mũno ya maũndũ marĩa twanehokera Ngai, twanamũhoya, twanamũmatha na makaga kũhanĩka. Rĩrĩa kwambĩrĩria kũgĩa na mathĩna, tũretĩkagia nĩ gũkwara maya matu, tũretĩkagia gũkorwo wĩ kwega mũno, thũ nĩ ciarũrũngana, maũndũ nĩ mambĩrĩria kũritũha, nĩ kwanjia kũgĩa na iremithia. Kĩu nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa gũtuonia atĩ tũtikũrikava. Gaka nĩ kahinda gaitũ ga kuga Januari rarĩ ritũ mũno, na maũndũ marĩa ndĩronire ndirĩ ndamona, niĩ nĩ ndatiganĩra na ũhoro wa kũrĩhĩrio kana ũhoro wa recovery. Is it a sign Ngai ndegwĩka ũndũ ũcio ũramwĩhokera nĩegwĩka? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kĩmĩkĩrĩ gĩothe, na nĩtuonete atĩ moritũ matiũkaga nĩgetha makuonie Ngai ndekũhingia kiugo gĩake. Maita maingĩ mokaga nĩgetha makuonie Ngai nĩarahingia kiugo gĩake, na ũndũ ũcio ũramwĩhokera nĩekũwĩka. Na nĩtuonete example ithano kuma maandĩko-inĩ. Twambĩrĩirie na kuona Paulo akĩra andũ a Korintho, thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 16 atĩ ndĩrenda gũikara gũkũ Efesa tondũ Ngai nĩahingũrĩte mũrango mũnene mũno wa ũtungata, no nacio thũũrĩ nĩ nyingĩ. Paulo nĩamenyaga atĩ thũgũkorwo ĩhoti kuga atĩ Ngai ndegũkũrathima, thũgũkorwo ĩhoti kuga atĩ Ngai ndekũhingia muoroto ũrĩa arĩ naguo wĩgiĩ mũtũrĩre waku, thũgũkorwo ĩhoti kuga atĩ Ngai nĩ mũhote. Aca, Ngai nĩekũhingia ũndũ ũrĩa augĩte nĩekũhingia, thũ ĩhoka netarĩ. Ona nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, tũkũrĩhĩrio ona kwĩna moritũ, tũkũrĩhĩrio moritũ-inĩ, ona gwĩkuru, ona kũhana atĩa, Ngai nĩwe gũtũrĩhĩria. Tũkĩona ciana cia Isiraeli rĩrĩa Ngai amakũra, na nĩwe ũyũ nĩamaruta bũrũri wa Misiri marorete bũrũri wa kĩĩranĩro, na nĩamatongoria, ndamatongoririe njĩra hũthũ, amatwarire iria-inĩ, magĩkinya iria-inĩ makĩrigwo nĩkĩ, Mwathani kaĩ ũtarona kawatũrehe kũ? Na to ũguo, thũ ciao a Misiri makĩambĩrĩria kũmarũmĩrĩra, makĩrigwo tũgwĩka atĩa, tũgũthiaga bũrũri wa kĩĩranĩro, Ngai witũ nĩaratũrĩhĩria, rĩu maya nĩ maĩ, neno nĩ thũ. No maandĩko maigaga magĩkaĩra Ngai, magĩthiĩ na mbere gũkaĩra Ngai na kũmũcũthĩrĩria. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene atũmire kũgĩe njĩra gatagatĩ ka iria na akĩmaringia. Ndiũĩ nĩ iria rĩrĩkũ rĩrũgamĩte mbere yaku, ndiũĩ nĩ kũ ũtururĩte, nĩ ũrarigwo Mwathani gũgũthiĩ na mbere atĩa. Ngai nĩahingũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, thiĩ na mbere kũmwĩhoka. Ũraigua hana ta Daudi, mĩaka 13 ũtũũraga ũragĩra Saũlũ. Rĩu Saũlũ nĩwamwehereire, no kũrĩa wathiĩ matĩna no makũrũmĩrĩire. Rĩu ona ti Afilisti arĩa ũraikara gatagatĩ-inĩ kao, ũrũmĩrĩirwo nĩ Amaleki, nĩmoka nĩmacina gwaku, nĩmakuua andũ aku, nĩmakuua ũtonga waku, wĩ ground zero. Ũgwĩka atĩa? Andũ arĩa wĩ nao tondũ nĩmarona ta wĩ mũrume marenda gũkũhũra mahiga. Maandĩko makiuga atĩ Daudi agĩthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Jehova Ngai wake. Ndamenyaga Ngai agoka rĩ, ndamenyaga Ngai agoka atĩa, ndamenyaga maguta maya ndaitĩrĩirio makaruta wĩra atĩa, no agĩthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Na maandĩko maratwĩra atĩ ĩyo nĩyo yarĩ mbara ya mũthia ya Daudi kũrũa atanaitĩrĩrio marũa maguta mothamaki. Rĩrĩa ngoma arona nĩũkuhĩrĩire nĩegũkorera Amaleki, moe kĩrĩa gĩgĩaku, no reke ngwĩre, Ngai nĩatũmaga ciana ciake icokererio na akamarĩhĩria magĩaga kũ give up, mathiĩ na mbere kũmwĩhoka. Nĩtũrathire tũronora Jesũ mũrĩithi witũ agĩtũtongoria atwĩrĩkĩra tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ti kuga atĩ kĩhuhũkanio gĩtigũka, nĩgĩokire gĩkĩmakora iria-inĩ marĩ hamwe na arutwo ake, kinya arutwo magĩkinya handũ makĩgĩa guoya tondũ maĩ nĩmambĩrĩria kũingĩra gatarũ, makĩũria Mwathani kaĩ ũtaramaka nĩ gũtira tũrathira. No Jesũ akĩrũgama na akĩrũgamia huho na makũmbĩ, na reke ngwĩre makĩona ũhotani wa Ngai na magĩkinya kũrĩa mathiaga. Ndiũĩ nĩ makũmbĩ marĩkũ magũkĩrĩire, ndiũĩ nĩ moritũ marĩkũ magũkĩrĩire. Ũrĩa wambĩrĩirie thabarĩ yaku no ekũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ, ona kwĩna makũmbĩ, ona kwĩna moritũ, mwĩhoke. Tokorwo ũraigua to hana Moridekai, wetereire Ngai oke akũhonokie, nĩũhoete na ũkehinga kũrĩa irio, na nĩ mũthenya wa Gathatũ nĩgetha ũhingũre kwĩhinga gwaku na wone Ngai agĩkũrũĩrĩra. No handũ ha kũrũĩrĩrwo, Hamani nĩwe ũcio nĩoka nĩathondeka mũtĩ wa gũgũcuria nĩgetha akũrage. Maandĩko ma Ngai maraiga
Hamani ndakomire eterere rucine rukie nigetha orage Moridekai, nake muthamaki ndakomire eterere rucine rukie nigetha amutũgĩrie. Nĩ kũrĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere kũmwĩnyitĩrĩra. Kana nĩ ũrandastandi kũrathiĩ atĩa kana gũtirathiĩ atĩa, thiĩ na mbere kũmwĩhoka. Nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai. Nĩguo maandĩko matwĩra ibuku rĩa Thaburi 3 thimo 3 kuma mũraini wa 5 maandĩko maugaga, wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku mwene. Mũmenyithie mĩthiĩre yaku yothe, na nĩarĩrũngaga njĩra ciaku. Wĩhoke Ngai. Kana nĩ ũrandastandi kana ndũrandastandi, wĩnyitĩrĩre Ngai. Na reke ngwĩre, no ũkũrĩhĩrio na Ngai nĩgũgũcokereria. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoho gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania wĩ Ngai ũrĩhagĩria ciana ciaku. No twage kũmenya maũndũ marathiĩ atĩa, no gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha. Na rĩrĩa watuĩra nĩ ũgũtũrĩhĩria, no gũke kĩhuhũkanio, no gũke thũ, no gũke andũ a gũtũkĩrĩra, no Mwathani no ũrĩhingia kiugo kĩrĩa watwĩrĩire. Tũteithie kwĩnyitĩrĩra wĩtĩkio, tũteithie gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria na ngoro citũ ciothe twĩ nama ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku na nĩ ekũhingia. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na nĩndakena nĩ ũndũ wa support yaku, ndengĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Message ciaku nĩcinyumagĩra na igandĩkĩra hinya, na to ũguo ndengĩ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega na gũtige. Asante sana. Bye.